Ni ndacamanirie na mundu wa taxi. Anyonire ndugamite hau. Mundu uyu wa taxi ni anjitire. Akinjira ni aranyonete muthenya ucio ungi no ndahotire kunjariria twacokire tukiingira kirafu. Akinjira nyingire ngari-ini. Ndaingira ngari-ini niguo twaririe nake na tukiguana. Akinjira tuguthie nginya gwake. Kimwira ni sawa. Akinjira ukwenda kurihwo mbeca cigana. Ngimwira ni tukuiguana. Akinjira ni irio kuga no cio ngukuriha. Ngimwira ni sawa ni tondu ndina thina wa mbia ni ona ungihe mbia ni ngukena tondu ndina thina. Niguo twi hau ngari-ini ni acokire akihura thimu. Ahura thimu ni ndiamenyaga no mararia nake. Ndeciririe no taringi customer akuaga. No tuikarite ta nuthu ithaa. O riri ndarikania nake ndaiguire nduthi yoka. Na nduthi yoka yokire na mundurume. Nduthi ni acokire igithie androp mundurume ucio hau. Mundurume ucio no kuhingurirwo ahinguriirwo murango wa taxi. Na akiingira thiini. Aingira thiini. Riu uyu tuma nake wa taxi akinjira atiri ona ni ndagwethera customer ibata waku itibia. Ngimwira ni tukwaritie nawe. Ni ndikwaritie na mundu ungi. Riu koguo no uyu woka ni ndimui. Na nginya ni githaka-ini ni ndiretigira. Akinjira aca aragikuriha. Riu ni ndaigua ni ndirarihwo ni ngitikira tondu ucio niguo wira ndirakiruta wa kwiyendia. Ni ngigitikira. Ngimwira ni sawa ngikoni akundiha ndire na thina. Ni mundurume uria ningi ni ajoire tukiguana nake akihuthira hau ngari-ini. Riu ahuthira taxi driver uria ningi onake akiuga ni akuhuthira tondu ni akundiha mbia njega. Riu taxi driver onake ari hau. Riu magikorwo marahuthira mari eri. Riu ni mahuthirire. Na thutha wa kuhuthira kurorete guki uguo. Makinjira harukie nguo. Majokia kuria mandutire. Street-ini. Riu twi taxi ni kuu githaka. Kuria aingiritie taxi. Akinjira harukie nguo ajokia street-ini kuria andutire. Yes, murega haratakwa kana mafans makwa, subscribers akwa. Wio subscribe na yota subscribe na ne wiroragira platform ino kana hihi ni rita ria mbere wacemania na video iria ngoretwo ngika. Ni ndakugeithia muno muthenya wa umuthi na ndagukaribisha na ndakunyita ugeni. Na wio subscribe ngagucokeria ngatho muno. Wio rerorera ngagucokeria ngatho. Ona wio subscribe ngagucokeria ngatho na ngakwihoya usubscribe nigetha tukorwo tugitwarana. Na ndirenda gukuririkania undu nguririkania ati ni ngwendageria broti kuma gwa Tayari Lands and Housing na broti iria ndina cio ci mwena wa Matu ndirakwenderia ciringi 130,000 Kenya shilling for cash buyers na ni kuria angi maiguaga matingihota kuriha 100,000 ria 30 no makaigua no mahote kuriho kahora. Hau niho wiragwo no wigirire deposit ya 50,000 balance urihe na mieri 6 na kambuni ya Tayari ni njega muno, ni flexible na ni kuroraga wega muno we wi customer wao. Na ngwiraga broti ciao ni very genuine to ni ndutite wira nao itari ndaigua kaundu orogothe kogomete. Na broti ciao bei yo ndirakugwetera ikoragwo including title deed. Makoragwo na title, migunda yao handu hega muno, taru mugunda ndirakwenderia we handu hega muno, just few kilometers, like 1.5 kilometer from tarmac kuma farafara-ini main, just 1.5 kilometer. Ni kundu gwakitwo, kundu kwina thitima, kwina mai, kwina indo ciothe iria cirabatarania wigithini wa migunda kana ukienda kugura na wake tondu kundu kuu ni gwake. Na nguririkanie wenda guthi site visit, wenda guthi kuona mugunda ucio kuri uri, wenda guthi kuona kundu kuu ni wega muno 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 nigetha ugakionaga kiri urenderio. Na ngwiraga wenda guthi site visit fata no kuhura namba ino ya 0715 99909 mwaranirie na wofici umere muno muno mathia site Saturday umere ni ndenda gwathie site na ukigirwo giti na ona thaa ici nduri mucerere wenda guthie site
nduri mucerere ona hanini no na nini ngwiraga no uhurire na 0724333313 na nigukuhe horo makiria na ngutaririe maundu maingi so we karibu sana ura namba icio da kuhe na wofici ciethika building itagwo Mco Plaza building third floor room number 302 wagithie kou ni ugutangikirwo na njira ya magegania muno makiria ni undu woguo muthenya wo muthi ndina mugeni wa njerera na ni ngwenda atugeithie atwire maritwa make ni na rugano arenda tushare nake twakiigua rugano rwake ri no tukwiruta kaundu nake ni njui ngoro yake ni kuhona aria na oho ni ngwenda kuuga ati na ni nyendaga kuuga ati rugano ruria rurathie kuheanwo haha ucio ti murugamo wakwa na ti murugamo wa mitambo eno ya SYMO K ni murugamo wa mugeni uyu wakwa na ni nyendaga kuuga ati mundu agioka kuheana rugano ruru agioka kuheana rugano guku ni akoragwo ahetwo terms and conditions mawatho na mitaratara na agacaina nginya fomu agathoma na akamitauko na agataririo wega ni wega ngauga uguo nigetha mundu agioka guku ndageciria guka guikara haha thi oro uguo ni wega kuuga uguo ti murugamo wakwa ti murugamo wa platform yakwa ni murugamo wa guest uyu wakwa eroreri muriega kwa marito njitagwo Sarah Chepkirui Chepto ni ndaciareirwo Eldoret na tugicoka tugiuka Naivasha ndi munini no ndiamenyire gitumi kiria giatumire aciari mauke Naivasha aciari aku mami ndari muhiku ndari na muciari umwe kai we muna mamu anyu ari munandi mami ari munandi na ndari muhiku uguo ndui baba aca ndio baba witu ndirenda mumenya ndathomeire Naivasha kuma kirathi kia mbere nginya kia mugwanja atwaciaritwo turi ciana ithatu kwa gwitu nduwe wa kaigana ni ndari wa mbere na wa mami maciaritwo mari eri mwari wa nyina na mami nake ni acokire ni kuikaria ikaragia ni acokire agika mutino wa bara uriu mwari wa nyina na mami agika mutino wa bara na agikua ni atigire ciana inya iria ciacokire cigetigirwo mami niwe wacireraga hamwe na ithui ndu hindi yo mwicukuru hindi yo twi cukuru riu mami niwe watureraga na ni twari na cucu hau cucu wanyu mumite nake Eldoret taumite nake Eldoret riu cucu twaikaraga nake muci ucio no ni akoragwo akigio ni mwiri nginya umuthi uyu ni agiagwo ni mwiri muno na gutwika no mukuru thina koragwo wingi ni akoragwo na high blood pressure na cukari na arthritis mahindi makirika muno riu ni ndathomire nginya kirathi kia mugwanja na ndiahotire guthi na mbere na mathomo makwa ni gukorwo mathina maria mari muci ucio mari maingi na mami niwe watureraga riu haki riria ndonire ni arahinyiririka nginya ndarahota gutuhonia ithuothe nginya mirihire ya nyumba ni ndatigire cukuru ngiambiririe riu guthiaga cibaru ona haria ndona gibaru kiria kirahota kiraringana na hinya wakwa ngaheo gibaru kindu kiria kinini ndarihwo nikio tuonganagiriri na mami tukagura irio kana ona kuriha nyumba tondu nginya mirihire ya nyumba yari o thina thwe ni twikarire muci ucio ona gutwika mathina mari maingi muno ni hakinyire handu mami nake akirwara ni arwarire gwa kahinda arwarite growth ya nda no ni akiambiririe guthie thibitari mahinda kwa mahinda no ndahonire na hakinyire handu riu akihinyiririo ni mwiri muno riu nginya haria riu tutahotire nginya kumutwara thibitari ringi ndawa iria ameragi ni athire na mbere na kumeria agikinya handu riu ona nginya itiramuteithia mami ni acokire akihuruka mami ahuruka riu nini ni ndatigeirwo ciana iria citu ithatu na cia tata inya ciana icio ciari mugwanja na cucu ari hau cucu nake ndahotaga kumagara ni undu wa mathina ma mwiri riu nini ni ndaumaga nigetha ngamathire ciana iria na tuhote kuriha nyumba ndathire na mbere na muturire ona gutwika ni hakinyire handu ngathiaga cibaru ngaimwo
Okay. Nĩ ũndũ ndonaga ndĩ mũnini. No ndiakuaga ngoro. Nĩgetha ciana iria ona ciakĩrĩ cukuru nĩ cia cithome. Okay. Ona gũtuĩka ciarĩ public school. Nĩgetha ona nyone kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũrĩha nyũmba kĩnini. Niĩ ndathire na mbere na ciĩbarũa icio. Ona gũtuĩka ndionaga o mũthenya. Nĩ ndonaga rĩmwe na rĩmwe ngaga. Okay. Na ngaiganĩra. Rĩu ciĩbarũa ici rĩrĩa ndona nĩ ndokaga tũkagũra irio. Cũcũ nake nĩ athiaga kiriniki nĩ ũndũ wa cukari. Rĩu ndona kĩrĩa kĩnini ndona nĩ ndaheaga cũcũ agathiĩ thibitarĩ. No twaga tondũ nginya rĩmwe nĩ ndaga gĩbarũa kĩu nĩ twararagĩra. No nĩ nderaga Ngai anyũmĩrĩrie na ahe hinya. Tondũ niĩ nĩ ndaroretwo igũrũ nĩ bamĩrĩ ĩyo. Niĩ ndathire na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Tondũ kĩrĩa kĩnini ndonaga gĩtiatũiganaga. Okay. Nĩ hakinyire handũ ngĩona rĩu hatirĩ ũndũ ndĩrahota. Rĩmwe nĩ ndĩrathiĩ ngona 200 kana rĩmwe ngaga gĩbarũa kĩu tũgaikara ũguo. Rĩu niĩ rĩrĩa ndonire hatirĩ handũ ndĩrathonga nĩ ndokerire mũthenya ũmwe. Ngĩthiĩ nginya taũni ya gwitũ Naivasha. Ndathiĩ taũni nĩ ndorũrire ngĩetha wĩra onokorwo nĩ wa mũkawa. No niĩ ndiahotire kũheo wĩra. Okay. Nĩ ũndũ nĩ ndonaga ndĩ mũnini. Niĩ nĩ ndacokire nyũmba. Ngĩkora nginya gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrĩo. Nĩ nimetereire. Okay. Na nginya gĩbarũa nĩ ndaga. Niĩ ndacoka nĩ ndakomire. Ciana icio ingĩ ciganaga atĩa hĩndĩ ĩyo? Citiarĩ nene. Ciarĩ nini. Tata wanyu. Ona cio citiarĩ nene. Niĩ nĩ ndarĩ mũnene hĩndĩ ĩyo. Okay. Rĩu niĩ ndakoma mũthenya ũcio gũgĩkinya hwaĩ-inĩ. Gwakinya hwaĩ-inĩ nĩ nderire cũcũ. Nĩ ndona wĩra wa mũkawa taũni. Na nĩguo ngũcoka gũthiĩ na nĩ nderwo thiage shift ya ũtukũ. Okay. No ndiendire kũmwĩra ma. Nĩ wĩra wonete? Ti wĩra ndonete. Okay. Ndathiaga wĩra ũcio wa kwĩyendia. Wĩra wa kwĩyendia? Okay. Niĩ ndathire hwaĩ-inĩ. No ndambĩte kwĩra cũcũ ndona wĩra wa mũkawa. Nĩgetha cũcũ ndakangirie. Ndambĩrĩirie gũthiĩ wĩra ũcio wa kwĩyendia. Niĩ ndaga wĩra mũthenya ũcio nĩ ndacokire mũciĩ. Na ndacoka mũciĩ ndarĩ na meciria maingĩ nĩ ũndũ wa kwaga wĩra. No ndaga wĩra nĩ ndaririe na airĩtu twarigainie hau. Na airĩtu acio marutaga wĩra wa kwĩyendia. Niĩ ngĩmera harĩa mũtũrĩre ũnginyĩtie. Ndirona ta ndĩna ũndũ ũngĩ ingĩka. Okay. Nĩ manjĩrire ndige gũkomera matũ. Makĩnjĩra tũjoini tũthiĩ kũrĩa tũthiaga. Onawe ndũngĩaga mbia. Ngĩmorire ngwambĩrĩria atĩa na ndirĩ ndathiĩ kũu. Na nĩ mũthenya wakwa wa mbere. Makĩnjĩra aca kũu gũtirĩ formula. Ũrĩa ũkuona twathiĩ tũgũthiĩ nawe tũkuonie ũrĩa gũthiaga na mbere. Niĩ gwakinya hwaĩ-inĩ. Makĩnjĩra paki nguo cia gũthiĩ kwĩyenderia kũu. Ndigekĩre twĩ mũciĩ. Ndĩciĩkĩre handũ. Twakinya kũu nĩ ngũcenjia. Makĩnjĩra rĩu icio nĩcio cia wĩra. Niĩ gwakinya thinacara na nuthu nĩ ndeharĩirie. Na tũgĩthiĩ nao. Twathiĩ nao nĩ twakinyire kũu. Makĩndwara handũ karumu-inĩ. Kũu nĩkuo macenjagĩria nguo. Ona niĩ ngĩcenjia rĩu ngĩkĩra cia kwĩyendia. Nĩguo. Twacenjia nguo nĩ mambire makĩndwara kĩrabu. Kũu rĩu nĩkuo ndambĩrĩirie kũmenyera ũrĩa meyendagia. Makĩnjĩra ikara hau. Manjĩrire njikare hau. Manjĩtĩrie soda nyuage. Mũndũrũme oka tũthogorane nake. Rĩu niĩ noguo ndekire. Makĩnjĩtĩria soda tondũ nĩ makĩmenyerete wĩra ũcio. Na niĩ ndarĩ mũgeni. Rĩu manjĩtĩria soda niĩ ndathire na mbere na kũnyua. No nĩ hacokire hagĩũka mũndũrũme. Akĩngora ngĩnyua soda. No ndoĩ kana niĩ ndĩ mũgeni. Nĩ angeithirie na tũkĩmenyana. Akĩnjĩra nĩ aranyenda. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna bata ũndĩhe. Akĩnjũria ũkũndĩhi cigana.
ngimwira ni tukuiguana haria tuguthie ni tukuiguana ni twarire na mundurume ucio na tukiiguana tugithie rumu no thutha wa guthie rumu we mundurume uyu ni ahuthirire na thutha wa kuhuthira akijira mbeca cie thimu-ini ni ekundumira aumire tarauma njoguo kwaria na thimu akindiga rumu-ini no hatire kindu andihire na hindi yo twaikarite street-ini kuma thinacara hindi yo ndacamani na mundurume ucio kwari thaa 9 gugithi gukia niguo ndonire mundurume ucio riu ni twathire nake rumu na ni ahuthirire ahuthira ni anjirite ni akune 500 ngikiuga hatikiri na thina niguo riu thutha wa kuhuthira mundurume uyu ni anjirire mbia cie thimu-ini ndikaigwe ndi na thina ni ndari na thimu akijira mbia ni ngugutumira ni ndiri na thina ngimwira ni sawa angikorwo ni ukundiha 5 ni ndiri na thina thutha wa kuhuthira ni ahanire tauma nja no ni auma nja ngiciria ni thimu araria nayo no ndaiganire gucoka ringi ni ngimweterera rumu-ini ndona ndaracoka ngiona ni anina mathaa ta ithaa rimwe ngiuma hau nja no ndiamuonire ndiamuonire riu ndaga kumuona ngitua kuhura ona ndiamuhurire thimu in fact tondu ndahete namba ni ndacokire rumu-ini ngirigwo riu gwika atia ni guke kurakia na mundurume uria nguonete hatire kindu ane na ni thutha wa kuhuthira ni ndacokire gwake nie ni ndacenjirie nguo airetu aria ni mokire makindoraga ni manyonire riu ndamona ngimera uria gwekika ngimera nie ndiracamanirie na mundurume na thutha wa kuhuthira hatire kindu aheire ahanire tauma nja anjirite ni akundumira mbia auma athie na nie ni gugikia riu itari na mbia na ni overnight ndaire town street-ini riu gwakia ni ngirigwo ngoinuka mucii atia ni nimetereire ni nginya ngigua ngoro yakwa yacucikanga piu giaga hinya ndatara mathina maria hitukiire kuma kiambiriria njoke thie njamanie na challenges ku ni ndacokire mucii itari ki kana ki ngikora ona maraire uguo no riu ni nderire cucu tutinarihwo kuria ndiranire wira cucu akijira hatire na thina angikorwo ni uguthi na mbere na wira no ukurihwo riu cucu agitikia ni wira ndiraruta no hwaini ucio ningi ni ndacokire ngithie wira ucio ndiakuire ngoro ni ndathire street-ini turiona iretu aria na twathie ni twarugamire corridor-ini cia street-ini kuu town na twarugama kuu ni ndacamanirie na mundu wa taxi anyonire ndugamite hau mundu uyu wa taxi ni anjitire akijira ni aranyonete muthenya ucio ungi no ndahotire kunjariria twacokire tukiingira kirafu akijira nyingire ngari-ini ndaingira ngari-ini niguo twaririe nake na tukiiguana akijira tuguthie nginya gwake kimwira ni sawa akijira ukwenda kurihwo mbeca cigana ngimwira ni tukuiguana akijira ni irio kuga no cio ngukuriha ngimwira ni sawa ni tondu ndina thina wa mbia ni ona ungihe mbia ni ngukena tondu ndina thina akijira ni tugithie nginya gwakwa haica haha taxi ni tuthie ni ngikihaica taxi ndahaica taxi ni twathire twakinya tugithie na bara iyo ihana ta irathie ya Ndaramia na kugu takinyite girigiri ni acokire agitonyia ngari mahuti-ini kundu gutari na nyumba atonyia ngari mahuti-ini ngimuria kari guku kwa ndwara akijira bata waku ni mbia kana ni kumenya ni kurehe ngimwira ni ndagia guoya tondu guku ni mahuti-ini ni githaka-ini akijira we ndukamake nduri na thina wa mbia koguo weterere ngurutire wira ngurihe mbia iria ngukwirite
niĩ ngĩgĩtĩkĩra ngĩkiuga angĩkorwo nĩ arandiha niĩ ndirĩ na thĩna. Niĩ twaiguana hau thĩiniĩ akĩnjĩra niĩ nĩ ngũkũhũthĩra na mbia iria ũkwenda nĩ ngũkũne, ndũkaigue wĩna thĩna ũkĩrĩa ũkũgweta nĩkĩo ngũkũne. Niĩ ona ndiagwetire mbia tondũ anjĩrire iria ngũmũgwetera thutha wa kũhũthĩra nĩ ekũne. Niĩ tũkĩiguana na tũkĩambĩrĩria nake thutha wa kũiguana. Twĩ hau ngari-inĩ nĩ acokire akĩhũra thimũ. Ahũra thimũ niĩ ndiamenyaga nũ mararia nake. Ndeciririe no ta rĩngĩ customer akuaga. No tũikarĩte ta nuthu ithaa. O rĩrĩ ndarĩkania nake ndaiguire nduthi yoka. Na nduthi ĩyo yoka yokire na mũndũrũme. Nduthi nĩ yacokire ĩgĩthiĩ ya drop mũndũrũme ũcio hau. Mũndũrũme ũcio no kũhingũrĩrwo ahingũrĩirwo mũrango wa taxi. Na akĩingĩra thĩiniĩ. Aingĩra thĩiniĩ. Rĩu ũyũ tuma nake wa taxi akĩnjĩra atĩrĩ ona nĩ ndagwethera customer bata waku ĩtibia. Ngĩmwĩra niĩ tũkwarĩtie nawe. Niĩ ndikwarĩtie na mũndũ ũngĩ. Rĩu koguo no ũyũ woka niĩ ndimũĩ. Na nginya nĩ gĩthaka-inĩ niĩ nĩ ndĩretigĩra. Akĩnjĩra aca aragĩkũrĩha. Rĩu niĩ ndaigua nĩ ndĩrarĩhwo niĩ ngĩtĩkĩra tondũ ũcio nĩguo wĩra ndĩrakĩruta wa kwĩyendia. Niĩ ngĩgĩtĩkĩra. Ngĩmwĩra nĩ sawa angĩkorwo nĩ ekũndĩha ndirĩ na thĩna. Niĩ mũndũrũme ũrĩa ningĩ nĩ anjoire tũkĩiguana nake akĩhũthĩra o hau ngari-inĩ. Rĩu ahũthĩra taxi driver ũrĩa ningĩ onake akiuga nĩ ekũhũthĩra tondũ nĩ ekũndĩha mbia njega. Rĩu Taxi driver onake arĩ hau. Rĩu magĩkorwo marahũthĩra marĩ erĩ. Rĩu nĩ mahũthĩrire na thutha wa kũhũthĩra kũrorete gũkĩ ũguo. Makĩnjĩra harũkie nguo. Manjokia kũrĩa mandutire. Street-inĩ. Rĩu twĩ taxi-inĩ kũu gĩthaka. Kũrĩa aingĩrĩtie taxi. Akĩnjĩra harũkie nguo anjokie street-inĩ kũrĩa andutire. Ngĩmwĩra niĩ ngĩharũkia nguo. Rĩu ndaharũkia nguo ngĩmwĩra rĩu kĩndĩhe mbia iria tũkũiguanĩte iria ũkũnjĩrĩte nĩ ũkũndĩha. Twaikarire mathaa tondũ tũtiathire tene. Tũtiathiĩte tene hau. Angorete street-inĩ. Rĩu niĩ gacagaca-inĩ ya gwĩtia mbia iria akĩnjĩra aca bado tũtagĩgũtwarĩte harĩa ndĩrakũrutire. Koguo mbia no ndĩrakũrĩha. Niĩ ngĩambĩrĩria kũgĩa na nganja. Ngĩrigwo nĩkĩ tũrahana ta tũrabicanĩra mbia icio. Niĩ ngĩharũkia nguo wega. Na arurumia ngari. Agĩtwarithia ngari na ndageri gwĩtia nginya mũndũ ũyũ ũngĩ mbia. Rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ ngari-inĩ ĩyo? Ndĩ ngari-inĩ ĩyo. Makĩnjĩra kaĩ ndĩrona tarĩ mĩkora. Ngĩmwĩra aca. Nĩ ũndũ ndĩrona ta hena kĩrĩa ta hena ũndũ tondũ ũrĩa tũkũrĩkanĩire tiguo mũrane mbia. Makĩnjĩra ndũkaigue wĩna nganja ithuĩ twĩna mbia. Nĩ arurumirie ngari ndereba ũcio. Makĩnjĩra maranjokia street-inĩ. No ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ matianjokirie street-inĩ. Manginyirie handũ. Makĩona handũ hena rough road. Makĩona hatirĩ andũ me hau. Magĩkakĩrĩa ngari. Makĩrũgamia ngari hau. Makĩnjĩra nyume. Ngĩmoria ndĩrauma thiĩ kũna nĩ gĩthaka-inĩ. Makĩnjĩra no nginya ume. Niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathi wĩra. Ngĩmwĩra mbia ciakwa. Makĩnjĩra hatirĩ mbia tũrakũrĩha. Ngĩmera atakĩrĩ guo tũkũiguanĩte nginya wandehera mũndũ itoĩ na ahũthĩra ũnjĩrĩte nĩ ekũndĩha. Rĩu makũhũthĩrĩte marĩ erĩ? Marĩ erĩ. Akĩnjĩra aca hatirĩ mbia tũrakũrĩha. Niĩ ũmwe ũyũ ũngĩ mũgeni ũyũ wokĩte itoĩ nĩ anjikĩirie 500 na nĩ thutha wa kũgiana mũno. Agũnjĩria na thimũ? Aca kũnjikĩria ũguo thutha wa kũndindĩka ndĩ ngari-inĩ. Makĩhana ta marangũithia. Nĩ anjikĩirie 500. Ona nĩ ndagurarĩte kũgũrũ nĩ ũndũ wa gũtindĩkwo ngĩgwa tondũ nĩ ndaregete gũcuka. Tondũ handũ hau manjukagĩria hatiarĩ safe. Niĩ manjikia thĩ na makĩnjikĩria 5 marĩa. Nĩ ndambire gũkoma hau.
tondu ni ndaiguire nginya ndaga hinya ni kumaka ni mathire na ni andu itoi ni ndakomire hau ta nuthu ithaa gicoka ngiukira ni ngithi na nguraro ciakwa o kahora tondu ndahuthiritwo ni andu meri riu nginya mwiri ndiari na hinya riu ni ndathire o kahora nginya mucii na hari handu haraihu ndathire na ithaa rimwe na nuthu ni ndakinyire mucii ndakinya mucii ni ndathire ngikora ciana citu cirathaka hau nja ni ciukirire tondu gutiari na cai marathaka hau nja ni ngimane mbia iria tondu wa nguraro ciakwa na nginya uria ndaiguaga mwiri ni ngithi ngomete o makigira kiria gutari na magioka makiruga ni ndakoma ngigia stress nyingi muno nginya ngiuria Ngai ni challenges iriku ici ndirahitukira na niguo hitukeire mathina maingi na no ndiracamania na mangi manene ni ngikoma no hatire mundu amenyaga wira uria ndiraruta mucii ona cucu oyo ni wira wa mukawa ni ndakoma ni ndacokire ngiukira mathaa mangi ngeigua mwiri ucio ni urandura ona ndiahotire guthie riu wira ucio muthenya ucio ngikoma riu ni ndaikarire the following day ndacokire ningi ngithie ngiona riu ningi ni tukwaga kindu nyumba na nyumba ni bati nginya kurihwo ni ndeyumiririe ngithi na nguraro ciakwa ngithio wira-ini ucio ndathie hindi iyo ndieyagirie ni ndacamanirie na mundu ona gutuika ni angereirie maundu moru mariku twathie nake rumu twaiguana ni ekirire mubira na thutha wa kuhuthira ni anjirire giko kiu ndikinywe nigetha ndihe no ni ndaregete riu anjira ndekundiha ngiona ningi nguinuka itari kindu ni ndekire uria anjirite na ngeigua ngoro yakwa ruo muno ni undu wa maundu maria ndiragerera ni andihire ngiri no ni ndiamenyire kiria ndauma nakio kuu ndiamenyire kana ni ndauma na murimu kana guguthie atia tondu nire ndarega nguinuka mucii itari kindu na situation iria i mucii ucio na nini ndaroretwo iguru ni gwakeire o wega ningi na ngeinuka ndainuka tondu nginya ni wira uyu ni tuge ona riri ndathie na mbere na kuruta ni ndacamanagia na andu a mithemba mingi ni gucamania na mundu na kuhuthire uguo atari nginya protection ni undu riu ni ndari na thina piu ni ndetikagira riu ngona ndarega nguinuka mucii itari kindu riu ni ndacoka mucii riu ni ndaikarire na ni ndahinyiririkaga tondu hatire mundu ndirashare nake maundu maria ndiragerera ona iritu aria ndamera ni ndamerete ndina thina riu manjiraga bata wa kwi ndwari thina wa mbia koguo miririo na ithe tugeragera challenges ta ici ni ndacoka mucii thabari ya gatatu bado ni ndagerera challenge ingi ni ngeigua ngoro uru ngira Ngai andeithie nyone undu ungi no ni thutha wa uguo ndionire undu ungi ingiruta ni ndarutire wira ucio bado riu ugituika niguo wira ndiraruta wa kwiyendia ngithio na mbere na kwiyendia kuu tauni-ini riu ngikorwo ni ndamenyera ngiruta wira ucio na thutha wa ihinda ni ndakorire ni ndarituhira tauni no hatire mundu nderire ni thutha wa kwaga period yakwa ta mieri iri ndaro no watoma urituhe kana na ndui ndioi ndiamenyire ona ndani yao tondu ni rimwe ndacamania na mutahuthagira family planning kana ni ndaikarite uguo tondu ni ndoi taringi nguhuthira mibira no riu mundu anjira ni arandiha taringi ngiri ni ngetikira akahuthira uguo riu ni ngirituhira o gacagaca-ini iyo itoi nda yari yao ni ndaikarire na ndeyo ndamenyire thutha wa mieri iri na ndaikarire na ndeyo no hatire mundu nderire hatire mundu ona wamenyire yakinyia mieri 6 niguo riu yambiririe kuoneka
Riu niho andu mambiriirie kumenya. Okay. He mutumia wamenyire na akira cucu. Cucu ni acokire akinjuria. Anjuria nie ndiamuhithire. Nie ndamwirire ma ngimwira nie cucu ni ndirarituhire. No ndatindire akinjuri ndituheire ku tondu na ndamenyaga niko ndiraruta wira. Okay. Owe ni wa mukawa. Nie ndaikarire na ndeyo ndiarutire. Okay. Ndaikarire na ndeyo na no ndathire na mbere na kwiyendia. Nginya ngikuhiriri kuheo mwana. Ongiyendagia. Ndakinyia mieri 7 ndorete na hau ni ndaremereirwo ni guthi kwiyendia. Wendagia wina nda? Ndina nda. Na arume no maragwithikira? Matirarega? Aca. Kuri metikagira kuri maregaga. Okay. Situation riu mathina nimo matumaga riu thie ndageragi kuhitha no rionekaga. Uria wanjitikira ni ndathiaga nake nigetha nyone mbia. Ni hakinyire handu riu ni ngiremererwo nginya ni guthi kwiyendia ku tondu riu ndakuhiriria kuheo mwana. Ndaremererwo ni ndaikarire mucii. Ndaikara mucii nginya riu ngiheo mwana. Agikinya handu ndathie thibitari. Ndatwarirwo ni mundu wa buroti. Ndatwarwo thibitari ni ndaikarire ndiari na kindu na kinginyita mwana. Okay. Na ndiari na mundu roka kundora thibitari iyo. Cucu ari hau. Cucu ndangiokire tondu nake thina mwiri ni wamugiite muno ni ari na thina wa mwiri. Okay. Na ciana iria ingi ciari nini hatire mwana ungiokire thibitari tondu na mangiokire matiari na kindu mangiandeheire. Ni ndaikarire thibitari ta mieri 3 tari ndona mundu no ngioka kunduta. Ni ndaikara thibitari. He mutumia wa itura okire. Oka ni andeheire nguo cia mwana. Okay. Na kigeri kwaria thibitari uria ingirekererio no matietikirire kundekereria itarihite mbiru. Mutumia ni athire na agicangana na andu a itura magioka makinduta na mwana. Ni ndacokirio gwa cucu. Okay. Na muturire ugithio na mbere. Ona gutuika riu ni twahinyirikire makiria tondu ni ndakiumaga nigetha mone gia kuria. Muturire riu ningi ugikorwo riu ni weha. Tondu gutire mundu urauma ciana iria ingi ni nini. Cucu nake ndarauma ni mukuru. Na atuire murwaru miaka yothe. Ni ndiikarire muno nyumba. Okay. Mwana akinyia mieri 5 ni ndaumire. Ndatigagira cucu mwana uria. Riu omugithiko. Ndathia gwetha ciebarua. Okay. Nigetha tuone gia kuria. Ni ndaumagaraga ngatigira cucu mwana. Ndathi ndona kinini kiria ndona nikio tuokaga tukaria. Ndaga tukaiganira. Okay. Ndathire uguo na mbere. Ongethaga ciebarua ona gutuika kaingi ni riria ndagaga. No riria ndona ni nderaga Ngai ni thengio tondu ndona kindu kinini. Ndaikara gwa cucu ta mwaka umwe uguo. Ndacamanirie na mundurume. Mundurume uyu tukimenyana na tukiendana. Na thutha wa kwendana mundurume ni augire no ahikie. Okay. Ni ngikiuga no wega tondu ni ndethaga handu inginyitirira nderere mwana wakwa ho kana ndeithie cucu na ciana icio ingi. Okay. Mundurume auga ni ekuhikia ndiaregire. Ni ahikirie na tugiikarania. Okay. No imu yakwa ya kuhika yari hike. Ndeithia andu aitu. Okay. Ndeithie cucu ona kiria ndagurirwo irio ngagayania ngamarehera nini. Na ni ngaria kinini kiria ndareherwo. Ni thiini wa kihiko kiu ni ndaikarire. Na kwa ihinda ni ndacokire ngirituha. Riu mwana wa keri wa mwanake uyu. Ndarituha nda yakinya ta mieri 5. Ni ndekorire ndina thina. No mbere-ini no mwanake uyu ni anjigaga wega. Okay. Ni aguraga irio. Na akanyendera nginya mwana uyu ahikitie nake. No thutha wa guikara akimenya ndina thina na thina uyu amenyire ni thutha wa kwenda kunduiria muno. Okay. Mundurume riu. Ni ndaikaraga uguo ngakora ni ndaihuga. Okay.
na kuihuga guku ndiamenyaga ni gwaki riu ona turire-ini urire ugakorwo ni uraihuga makiria magukira uria mwana angithuguma urire to niki kurathi na mbere ni mathuguma maumaga riu mwana keo ni anjuragia atiriri wigu uyu uroka urire-ini urarehwo niki wigu munene uguo ngamwiraga ni mwana no ni hakinyire handu akijira handu ha mwana mwana uria wahikite nake tondu twakomaga onako ndari mwana munene uguo riu ndamwira ni mwana ni akinyire handu akigia na nganja akijira angikorwo ni mwana ndiri muguragira ona deipa akohagwo handu ha kuihugagia uriri ngimwira ni sawa no ni ona ngitikira ni ndamenyaga ti mwana ni nie riu riria ambiriirie kuguraga pampers riu ndageire stress tondu deipa ni ndageire stress tondu ni ndamenyire wigu uyu nini ndinaguo no ndirenda kumwira riu riria ambiriirie kugura ndu gukomora ugathuguma ngathuguma ngakora ni thugumire riu ni ambiriirie itakumenya ona ndaika mbere-ini no uguo akoragwo kana ni undu urambiriirie aca ndiakoragwo uguo ni gwikora ndekoraga ona njikarite na iritu aria twathiaga nao njikarite thi uguo ndokira makanjurike ndaikarira mai thutha wa guciara kana ona taciarite thutha wa guciara riu ni ndahika kwa mwana keo ndina mwana niho ndageire thina ucio riu ngonaga ndokira mundu akanjurike waikarira mai ngauga aca makanjirana niki waihuga thutha uguo nginya giti kia ihuga riu ni ndambiririe kwiragwo uguo ngimenya ndina thina na thina uyu ugithie na mbere riu ni mwanake uyu riria ambiririe kugurira mwana deipa agikora wigu uyu urire-ini riu ni endire gufuatirira muno no ni ndacokire ngimwira ma ngimwira ni ndina thina wa gwithugumira mwanake uyu ni acenjirie akiambiririe ku behave undu funny ti uria behaveaga mbere-ini akiambiririe kunitesaga kana rimwe agokaga ena funjo nginya akendaga kuhura hatari na gitumi nie ni ndomagiriria maingi tondu ona ni okaga rimwe akiambiririe nginya kunyua oka nyumba akambiririe kuhura hatari na gitumi akinjiraga thie gwitu nie ndiathiaga urarega guthii thibitari niki ndiari na mbia cia guthii thibitari no nake ndara suggest muthii thibitari uroro niki aca ona ni mbia utari nacio kana ni meciria utari nao ma guthii thibitari ni mbia ndari ona meciria maingi bado ndona mwanake uyu uria aranjika na ndatara gwitu mathina maria twinamo riu ngakorwo ndari mundu mutukanire piu riu nie ni ndomagiriria ona anyingata ndiathiaga ni ona ndonaga kaba ndare bafu na mwana tondu anyingataga na kana kauga kanjira thie gwitu ni ndarora maisha maria megwa cucu na mathina nie ngarega ngarara bafu gwake ati ukarara bafu ngarara bafu na mwana na gwake ngacoka nyumba ndacoka ndekunjariria na ndegutiga kindu tungiria agathie agoka hwaini ni tugutinda kuu na mwana na hindi iyo ndi muritu oka ninge hwaini agoka na maundu make akambiriria githirani akanjuria keo tari kwanyu ndikwirire uthie nie ndiamucokagiria nie ngakira tondu ni ndiramenya ndiri na gwa guthie ona ndathi gwa cucu no mathina nie ngiumiriria no ni hakinyire handu ngiona nginya uria arani treat mwana ugiru uria nake ndiri onake ari wa kahika na kairitu ari kairitu no thaici ni muiritu munene riu gaka ndageire thutha-ini ni kahi ona gutuika ndacokire ngigia ndi gwa cucu thutha wa kugerera mathina ngiona nginya riu ndikumiriria ringi kwa mwanake ucio tucokio hau riu hau tuma
Riu nie ndagĩa nda na mwanake ũyũ anitesa piũĩ. Nie ndiaga bata wa gũikara nyũmba ĩyo rĩngĩ. Tondũ ndonire maingĩ nĩ marĩa turatindĩra na tũkararĩra. Mwanake ũyũ ekuo. Na oka hwaĩ-inĩ agoka na bunjo. Tukarara bafu. Na ndĩ mũritũ nginya ndararora situation ĩrĩa ndĩ nayo. Ngarara ngĩinaina na ng'aragu na mwana. Bafu niĩ ngiuga ona kaba rĩu niĩ njoke gwa cũcũ no kũrĩ ona thĩna. Niĩ nĩ ndacokire gwa cũcũ. Ndĩ mũritũ rĩu. Na mwana ũrĩa ndaumĩte nake gwa cũcũ. Niĩ ndaikarire gwa cũcũ. Nginya rĩu hagĩkinya handũ ngĩkuhĩrĩria kũheo mwana. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta kana ũracabaithia? Gũtirĩ wĩra ndĩraruta. Na mũrarĩa kĩ? Rĩu no twateithagia nĩ andũ a wendi mwega itũra. Rĩu hĩndĩ ĩyo ciana ingĩ nĩ irathoma? Ciathiaga rĩmwe na rĩmwe. Tondũ rĩmwe kaingĩ nĩ tũraga irio. Nginya mathĩna ma kũrĩha nyũmba rĩu makĩhĩrĩria. Rĩu ona ciana ici tondũ yarĩ public school nĩ mathiaga rĩmwe ona he wiki no mathiĩ thabarĩ 2. Nĩ ũndũ wa nginya ng'aragu nĩ yatũmaga matigathiĩ cukuru. Rĩu niĩ nĩ twaikaraga ũguo. Niĩ cioneka nĩ twarĩaga twaga tũgaikara ũguo. Tondũ nĩ twamenyerete maica mothe. Niĩ nĩ ndomĩrĩirie. Nginya rĩu hagĩkinya handũ hagĩkinya ihinda rĩa kũheo mwana ũyũ wa kerĩ. No na hĩndĩ ĩyo ndathire gwa cũcũ mwanake ũyũ ndabuatire. Ndendire kũmenya ũrĩa rĩu ndĩrathiĩ na mbere na mũtũrĩre kana ũritũ ũyũ wa mwana ũyũ. Ndambũthire ona hanini. Rĩu niĩ nĩ ndaikarire ona mathĩna mau nginya ngĩheo mwana ũyũ wa kerĩ. Ndaheirwo kahĩĩ. Na thutha wa kũheo bado ndionire gũteithio ingĩteithĩka. Atĩ ona kũrĩhĩrwo biro ya thibitarĩ kana kĩ ndiarĩ na kĩndũ ona kĩ. Na ndiarĩ na mũndũ ũngĩrũgama nani. Tondũ niĩ ndiũĩ andũ aitũ niĩ mũndũ ndoĩ no cũcũ. Rĩu niĩ mathĩna. Mwanyu wa njĩra ũnjĩre maciarĩtwo marĩ erĩ? Maciarĩtwo marĩ erĩ. Rĩu sister yake nĩwe wambĩte agĩkua. Ĩgũkanyu? Niĩ hatirĩ mũndũ ndoĩ. Niĩ cũcũ anjĩrire tũtirĩ na guka tondũ niĩ ndiaumire ndĩmuonete. Rĩu mũtũrĩre no wathire na mbere na kwĩhĩrĩria na mathĩna. Rĩu ona ndagĩa mwana ũyũ wa kerĩ thĩna ũrĩa wa gũthugumĩra no wehĩrĩirie. Wa gwĩthugumĩra. Niĩ ndagĩire mwana na ngĩikara thibitarĩ ona gũtuĩka ndacokire ngĩriricwo na ngĩcoka gwa cũcũ. Ndacoka gwa cũcũ nĩ ndaikarire. Na thutha ũcio niĩ ndacokire ngĩambĩrĩria rĩu gũtiga nginya kana rĩu gaka kanini kena mĩeri 3. Ona gũtuĩka gaka kangĩ nĩ karĩ kanene. Niĩ ndatiga kana gaka rĩu nĩ ndambĩrĩirie kumagaraga ũguo. Ngetha ciĩbarũa cia kũhũra kana cia kũrĩmia kwene. Nĩ ndakĩonaga na rĩmwe nĩ ndagaga. Rĩu rĩrĩa ndona nĩ ndagũraga kĩrĩa tũtarĩ. Ndathire na mbere na mũtũrĩre ũcio. Ona gũtuĩka warĩ na challenges. Tondũ thĩna ũyũ wakwa wa gwĩthugumĩra rĩmwe nĩ ndathiaga kũndũ ngaregwo. Nĩkĩ? Tondũ ndirĩ na kĩndũ gĩa kũrigĩrĩria mathugumo marĩa. Ndũrĩ ũrona mbia cia gũthiĩ thibitarĩ kana ũgĩthiĩ thibitarĩ? Aca, ndirĩ ndona. Rĩu nĩ ndathiaga ngaregwo. Ona ndaiga kaũndũ ingĩka ngonagĩrĩrio. Ngeragwo harĩa ndũkagũre kĩndũ. Rĩu ndiakuaga ngoro. Niĩ no ndeyũmagĩrĩria. Na no ndathiaga na mbere na kwĩrũĩrĩra tondũ ndiarĩ na mũndũ ũngĩ ũngĩandoreire nginya ciana icio kana icio citũ. Niĩ no ndathiaga gwetha ciĩbarũa harĩa ndona ngera Ngai nĩ thengio. Ndaregwo ndonanĩrĩrio. Niĩ nderaga Ngai mothe nĩ maku tondũ ti kwenda gwakwa. Niĩ maica nĩ mathire na mbere. Ona gũtuĩka mũtũrĩre nĩ wakinyire handũ ũkĩritũha biũ. Nĩ ũndũ wa thĩna wakwa wa mwĩrĩ. Nĩ ũndũ wa thĩna wakwa wa mwĩrĩ. Rĩu hagĩkinya handũ rĩu nginya ndirauma. Nĩ kuonererio na kwaragĩrĩrwo nĩ andũ. Niĩ ngĩkorwo rĩu ndĩraikara o nyũmba. Ciana iria citũ hatirĩ mwana ũrauma. Ũrĩa wanyumĩte thutha nĩ athire. Ngĩigua nĩ ahika.
na athire gatene na ndaiganie gucoka nginya umuthi uyu itoe ni kwathire nduro wamuona kuma hindi iyo ndire ndamuona ari sister yaku kana ari sister yakwa na ni tene okay riu ngitigwo nie na sister yakwa wa gatatu na ciana cia tata iria inya na othe makiria nini no riu nie ndiakuire ngoro na muturire nie ni ndageragi gwika kiri kwihuranirira piu haria ndona gibarua no riu haria hakinyire mwico ni gukorwo urathi kundu ukaregwo okay tondu rimwe mathugumo maria ni marauma na force na ndire na kindu ndirerigiririe riu nie ndacokire riu ngiona riu nie ndiriumaga nie ndaikaraga nyumba ngera ngai tu andongorie na ahe hinya tondu ti kwenda gwakwa wathi kwa mundu muthi akuhe wira rucio ugakora ni aheirwo ndeto ciaku mundu ucio akaga gukuhe wira muthenya ungi wathi kungi ningi ukaigua ndeto ciaku cirio kuu ona okorwo ndekumenya muthenya ucio tondu ni ndakirutaga muno wira wa kuhura nguo okay kana cie barua cia kurimia migunda ene ni ndathire na mbere na muturire okay no ndianire mundu wa kurugama nani kana mundu ungithondekithia muturire wakwa ni warituhire kumania na hau ni undu wa thina wa mwiri okay no ni no ndeyumagiriria ni ndathiaga rimwe ona ni ndohaga ndangari ndaga kindu ingirigiriria mathugumo maria okay ngona riu ndaikara nyumba no turarire kana nyumba ehingo riu ni ndethaga o kindu kiria kingirigiriria mathugumo mau maume okay ona riria ndakorwo ndina meciria maingi ni maumaga muno nginya kurugama uguo maumaga ta mai riu ona kaingi ndiaumaga okay no riria ndona ni marengeka ni ndageragi kuma uguo thie ngamathi okay no nie muturire no wagithire na mbere tondu ndiahotaga guikara nyumba waikara nyumba warora mathina maria mekuo matingituma wikare nyumba riu nie no ndaumagaraga na mathina mau kaire no ona ciana ciakwa cigikinya riu irikare ya guthie cukuru mwana ucio wakwa munene riu ni muiretu munene okay riu ni akinyire handu ha guthie cukuru na ni athire cukuru ona gutuika thaici ena miaka 16 mwana wakwa munene na ucio wake ena miaka 7 ni mwana wakwa eka class 8 last year ni aikarire mucie ndiari na hopes ya na tirhe handu angithonga mbere okay thutha wa guikara mucie ciana cia join form 1 ni kwambiriirie kurorwo ciana iria citathiete cukuru okay na mwana wakwa ari umwe wao riu ni twakorirwo ni thirikari na ngikuona mwana uria wakwa ngiurio gitumi ona gutuika ni ndamatariirie okay no ni twacokire tukioyo ni kiria kia tugikuo ni ngari ya GK tugitwarwo nginya cukuru he cukuru etitwo ya Naivasha okay riu ni ndatwarirwo nginya kuu na ngirwo njetherere uniform no school fees ni megwika kiria okay makijira school fees ndikamake bata njetherere uniform ni ndekire kiria ni ndethereire uniform na ngiheo ndaheo uniform mwana wakwa ni ajoinire na ajoini ni ndeciririe ni ndarihirwo school fees no ngikora hatire kindu ndarihirwo mwana wakwa athomire o tamu imwe no yake ri ndiacokire gwika kiria okay ndacokire guthie cukuru kumania na hau nginya umuthi uyu riu nie mathina makwa ni mehiriirie piu ngikorwo ndire na mundu urarugama nanie na hatire kundu ingithie wira riu ciana iria watigirwo cia tata wanyu cieko cia tata witu ciri o kuo no uraikara nacio hindi no ni ndiraikara nacio ciothe hatire handu ciathire no ni njikaraga nacio okay cucu wanyu cucu witu ari o kuo nake atwire ona mathina ma mwiri riu gutire mundu ndeithagia ni na ciana icio okay ona gutuika ti ciana ngima ni ciana
cirutaga tũwĩra tũnini ti mwana ũngĩthiĩ andĩkwo handũ. Nĩ mĩaka igana? Nĩ kuma mĩaka 13 mũnene na mĩaka 16. Ũcio rĩu wĩ no ũcio wĩna mĩaka 16 nĩ ekire class 8 last year. Ekanĩirie na wakwa no we ndajoinire. Okay. Nĩ ambĩte agathiĩ wĩra wa kwandĩkwo nyũmba. Rĩu ngĩkoragwo nacio rĩmwe nĩ athiaga agoka no oka hatirĩ kĩndũ okaga nakĩo. No augaga akoragwo andĩkĩtwo wĩra wa nyũmba. Okay. No ũcio wa kerĩ nĩ hĩndĩ arekire 8 mwaka ũyũ na hena ũngĩ wa junior secondary. No othe nini ndĩ nao. Okay. No hatirĩ mwana nĩ tuge gwa thaa ici hatirĩ mwana ũrathoma tondũ wakwa nĩ andropire. No ũcio ũrekire 8 arĩ o mũciĩ. Hena wa 8 last year na hena ũngĩ wa 8 mwaka ũyũ na wa junior secondary. Rĩu ciothe cirĩ o mũciĩ. Okay. Na rĩu thĩna ũrĩa warĩ naguo nĩ wathire? Thĩna ũrĩa ndarĩ naguo ndũrĩ wathire. Na ndũrĩ wathiĩ thibitarĩ kuma hĩndĩ ĩyo? Ndirĩ ndathiĩ. Nĩkĩ? Nĩ wagi wa mbia. Maratathi macio kũnyonagia nĩ makĩ? No gũthimwo ndathimirwo no ndiathondekirwo. Werirwo nĩkĩ? Nderirwo nĩ signs cia fistula. Okay. Ũguo rĩu ũkwendaga ũteithĩke na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ ngĩenda ndeithĩke na ũrĩa ingĩhona mũrimũ ũcio. Ũguo nĩguo ingĩenda mũno. Na ũrĩa mwana wakwa angĩthoma tondũ athomire o tamu ĩmwe ona ndĩna rĩthiti yake haha. Okay. Athomire o tamu ĩmwe. Okay. Ngwĩciria thengio nĩ gũkĩheana rũgano rũu rwaku. No wega mũndũ nĩ acĩa maũndũ mamwe nĩguo andũ tondũ gũkorwo ndwĩna mũndũ wa gũcĩa nake rĩ, nĩkĩo tũheaga andũ platform ĩno nĩguo makeyaria na andũ magakĩmũigua. Niĩ ndigũkũhingĩrĩria ngũkĩra ũheane namba yaku ya thimũ nĩguo mũndũ hihi ũngĩenda gũgũthondekithia ũguo mũrimũ ũcio wĩnaguo, mũndũ hihi ũngĩenda gũthomithĩria mwana, ndio ndona mũgwenda gũkũhingĩrĩria. So heana namba yaku ya thimũ haha na marĩtwa maku ma kĩrĩa ma gĩbandĩ. Cia mwana? Rĩthiti ya mwana. Rĩthiti yake? Ya secondary kũrĩa athiĩte. Ũkwenda atĩa nayo? No njĩre mũthikĩrĩria angĩkorwo na ũndũ angĩndeithia. No heane rĩthiti ya mwana ya cukuru kũrĩa arĩ report book. Athomire tamu ĩmwe. Aca hau rĩ, twaheana rĩu namba rĩ, rĩu mũndũ ũrĩa ũgũkũhũrĩra kana ũrĩa ũkũhũrĩra rĩ, rĩu icio rĩu no ũmũtũmĩre kando gĩtiguo kana niĩ no ndĩmũtũmĩre. Ũguo tũheanĩte namba yaku nĩ njiganu gĩtiguo. Rĩu mwana ndathiaga thukuru kana? Ndathiaga. Athomire o tamu ĩmwe hĩndĩ ĩyo twatwarirwo nĩ thirikari kwa cukuru. Niĩ ngĩciria nĩ mandĩhĩra ngĩkora hatirĩ kĩndũ marĩhire no mwana wendagwo atonye cukuru. Na arĩ mwana mũgĩ? Okay. Athomire o tamu ĩyo ĩmwe. Rĩu ya kerĩ niĩ aingatwo ndiamũcokirie rĩngĩ tondũ ona ndamũcokia hatirĩ handũ ndehokaga no nyone mbia. Okay. Heana tu namba yaku ya thimũ. Namba yakwa nĩ 07 42 072 125. 07 42 072 125. Na ĩrarehe Sarah Chepkirui Chepto. Sawa. Nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtema njĩra. Thengio mũno. Gwĩtĩkĩre tũrĩkĩrie hau na nĩ tũkuona njĩra itiguo. Nĩ tũkuona njĩra nĩ njũĩ Ngai e gĩtĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa Ngai. So nguga Ngai amũrathime na angĩkorwo wĩna ũhoti o wothe ũngĩhota gũteithia mũtumia ũyũ naguo. Angĩkorwo no ũhote hihi kũmũthondekithia. Actually ngwĩciria fistula thikũ ici ndanahũrĩrwo nĩ andũ thimũ makanjĩra he thibitarĩ cithondekaga. I think even have a number over here. No nĩ ngũmĩrora. He ngwĩciria gwĩ kũrĩa mũrimũ ũcio ũthondekagwo ũtakũrĩhio ona kĩ. Na angĩkorwo hihi no ũkorwo wĩna connection yo yothe ya ũndũ ta ũcio, nĩ ngũrora namba ĩyo. Angĩkorwo no ũkorwo wĩna connection ya ũndũ ta ũcio nĩ wĩ thibitarĩ nĩ kana nĩ Kenyatta kana nĩkũ. I think gwĩ thibitarĩ ciho citarĩhagio. Mũndũ ũrĩa hihi ũngĩkorwo wĩna link ya ũndũ ũcio no ũhũrĩre mũtumia ũyũ mũbangane nake
na ikorwo hihi no wenda kumuteithia hau hegie mwana muteithio uri ungihota ona kiwira kana handu tungiona tungiikara ona kiwira mutiri na ha guikara tutiri na ha guikara niki muikaraga ku kuria turaira ikaraga turahingirwo nyumba ona ndagika ino kuria turaikara ni muthuri wareithagia itura riu ria hau haitu ona uria turagiika twahingirwo thutha wa kuhingirwo nyumba rimwe tukarara kwene ta thiku igiri muthenya uyu ungi mundu ucio ndaratwenda akatwira twethe gwa guthie riu nginya cucu wanyu nginya cucu witu riu muthuri ucio ureithagia itura riu ririonire ni turagiika pio na nginya ni tukinyite muico kuria mburi ikomaga turero ngirwo thie hate ku tugetherwo kamukondoro riu tukomaga ku mburi ciaikaraga na ni mukuiganira ni tukuiganira ciana imwe ciara onokorwo ni kamurengeti kana gacuka makona kindu gia kwihumbira na ithu tugakoma na cucu riu hau niho turaikara tutirihite nyumba riu thiri ucio wa nyumba niguo uratumire tugiike na tukaga kuiguo riu muthuri ucio akinjira thie hate ona gutwika riu ku tutirariha ni kundu kuigagwo ng'ombe kana na mburi acirithia ku nicio acinukagia hwaini riu anjirire hate kanyumba kamwe tuikarage ku handu ha kugiika we mundu ungikorwo wina uteithio wothe ri ni njui ni agukinyirana na mbeo ya thimu waheana itiguo ungikorwo hi no ukihote kuteithia mutumia uyu na wira bado kono uhote kumurihira nyumba kana kumuhe handu angikara riu ni we na cucu nao na ciana icio ingi sawa tono waheana nambari ketweterere Ngai itiguo so Ngai wa moyo murathime na mwike wega na kigene na ihinda riega no na inyua muonekanire aria mena mathina Ngai amuririkane na mutemere njira na muninire mathina macio mwena mu kuga murathimo muno ni Ngai. Thank you.